Samidoh for the first time nĩatigĩte andũ magegete mũno, na this was through his social media platforms, agĩka kĩũndũ kĩa magegania kũrĩ Karen Nyamu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte nginya Karen mwenyewe agegete na aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩa mwanya. Na ona nginya mafans a Samidoh na a Karen Nyamu onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga nĩ magega mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩa Samidoh, na oho makĩnote atĩ this is actually the first time that Samidoh has done such a thing to Karen Nyamu. Na Samidoh nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria mbica yake mena Karen Nyamu. For the first time ever, Samidoh has posted Karen Nyamu live on his social media platforms. All along, Karen Nyamu no akoretwo agĩpost mbica mena Samidoh once in a while, no Samidoh gũtirĩ hĩndĩ arĩ akorwo akĩrekereria mbica mena his second wife Karen Nyamu, no nĩakoretwo akĩrekereria mbica mena Eden Derito. But with Karen Nyamu, it has never happened before. Now this is actually the first time Samidoh arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na kũrekereria mbica ĩno mena Karen Nyamu. Aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. As you can see in the photo, both are smiling. Na Karen Nyamu no arambĩte gũkorwo akĩrekereria mbica ĩno, na later on Samidoh onake arakorwo akĩmĩshare on his own personal social media pages. Na nĩ ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ mafans magĩkiuga nĩ magega mũno. It's the first time Samidoh gũkorwo agĩka ũndũ ta ũũ, publicly sharing a photo of him with Karen Nyamu. Na Karen Nyamu akenete mũno thutha wa kuona Samidoh agĩshare mbica yao for the first time. Onake arakorwo agĩshare na kũrepost what Samidoh had posted on his wall. Karen akĩonekana kũihũrwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, na ona nginya mafans marakorwo makĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo makĩmwĩra today must be one of her happiest days, tondũ amepostiwa na Samidoh for the first time ever. Na ici nĩcio ndũmĩrĩri mafans ake marakorirwo magĩtũmĩra Karen Nyamu. I am Wanjira akiuga I am so happy, unaweza dhani ni mimi nimepostiwa hadi. Wambui Nyutu nake akiuga leo lazima nisherekee, Samidoh has finally posted you uwi. Onake Jen Muthoni akiuga leo gaceri ketu umepostiwa na Sam. Onake Ani Nyams akauga Karen leo Samidoh amekupost. Onake Shami Mupitsa akiuga leo umepostiwa mam, hadi nalala na viatu, team Goatwife mko. Mafans makenete mũno nĩ gũkĩona Samidoh akĩ-embrace na gũkorwo agĩclaim Karen Nyamu out in public, na gũkorwo akĩrekereria mbica yao marĩ erĩ hamwe for the first time ever. Na mafans magĩkiuga rĩu nĩ akenu mũno, finally it has happened. Nĩ maratũrĩte metereire mũno kuona Samidoh agĩka ũũ, na finally he has done it. Na othe nĩ akenu, ona nginya Karen Nyamu nĩ mũkenu. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.